Thengio muno uranyamukira wega kuma guku tauni ya Nyeri na ino ni stage ya Rugongo iri itwaraga kana ikuaga athii aria maumaga tauni ya Nyeri magithie tauni ya Nanyuki, Nyahururu, Naikuru na Eldoret na tuko tukirora uhoro wigie biacara ya matatu na makiri tuko tukianĩrĩria na aria makirutaga wira thiini wa stage no magitire hihi wira wa matatu ukoretwo uhana atia kwa ihinda riri. Thengio muno guku ni kwa Inooro TV. Thengio muno Theuri ni njitagwo Ed Gitonga na o tiga guikara Nyeri bado demuti wira wa matatu-ini to njikaite matatu-ini sector for close to 16 years na miaka yo njikarite ni ngukwira tene ni wira twarutaga no tha ici ni kura turora micii tene ona ni wahotaga kuris ukauga urenge to ni wamenya ni gukua mwena omwe no tha ici wa mbere gutire na availability ya bia tondu andu ni maharire wa keri maguta mena goro bia iria ingikwira ndingiona ona tiga guthie miaka yo 10 ona miaka 5 mithiru kana ina mithiru bia iria ndatumagira maguta ma guthie na gucoka taha Nanyuki tha ici ni one way urakora spend more na maguta na any other expenses gukira nginya kiria urainukia. So tene wira wa matatu ni urai na bia no tha ici ri wira wa matatu ni kura turorera atumia micii na kaingĩ to maguta rĩrĩa mena thĩna kaingĩ nĩ gũkinyaga rĩrĩa barabara-inĩ mũkinyaga mũgakĩrĩkana inyuĩ nĩnyuĩ mũrakorwo mũkĩharas athii kana ngari rĩngĩ iria cirĩ barabara-inĩ. Ithuĩ ti kũharas tũkoragwo tũkĩharas wĩra nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu nĩgetha ũkorwo wĩna matatu ĩno rĩ nĩ njũĩ ndũĩ atĩ wa mbere nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna marũa ma TLB, wa kerĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ signed up na SACCO, wa gatatũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna safety belt ngari-inĩ na speed governor. No ũrakora ngari iria iroka atĩ kũruta wĩra ũyũ wa matatũ gũtirĩ mawatho irahũthĩra, gũtirĩ expenses namo as far as recommendations ya NTSA are concerned. Wakora ngari o ũrĩa umire Japan kana ũrĩa umire Dubai igoka ĩkaruta wĩra wa matatũ, we no nginya wambe wĩkĩre itĩ, we no nginya wambe ũgĩe license anga ya matatũ, we no nginya na guoka nĩ regulations cia traffic itiaffectaga ngari iria ingĩ affectaga matatu. Ungiona mundu oka NTSA ako ena ka idea arara uguo utuku agokira akona he ka idea aronire handu YouTube andu a mbere ako implement ne matatu ndakora uguo tondu wa riri ta riu tha ici no iguite mundu ungi agioka akiuga ati o matatu ikirwo dashcam ta kuonania tari o matatu iko wegiri bara na ungera statistics cia accidents ukoraga ona ni personal nyingi cikosaga accidents. Ukoraga most of the time it is very rare ukore matatu na matatu, ukoraga most of the time stiga ni road traffic rules andu matakoragwo macioe kana ugakora he mundu goka we waguraga kari keru ni nduire matatu-ini miaka 10 na ni njui ku drive longer than you no tondu nona nenda ku overtake ni urenda kuonania uria wina kio gya ku overtake na ukaigwa accident ni ya happen. Blame game yukaga hari matatu, mawatho ma traffic matikome ma traffic per se makome ma matatu na lori and any other. So ukona kuhinyaniria woka ni matatu o ino no irahinyiririo ikiendwo indo thirikari yeciria kugata bia kurehe license njeru irorokageria matatu no gwoka ni regulations it's only matatus ngari ici ngedie kashiko cikegera rĩera iguru nini. Thengio muno na oguo niguo biacara ya matatu ikihana guku kaunti ya Nyeri. Gicokia Mwaro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo.